Gitari Dr. Christopher Mureithi ni adara na nuga na he bata tondu kimenyu mwenda toire ajira ri uguo ni makiria ma 10% ya population ya the yothe no ningi ajira tungicoka wikuruke universally uguo ni kuga hitari ukio kiroraga o kundu akoro ni Africa akoro hitari ni bururi wa Kenya woka wikurukite uguo ni gukuringana na uria kuhana na ginya climatic changes kana uguo rera ricenjetie ucio no undu ungi uracungiriria uhoro wigemaine na asthma andu aingi matiagaga asthma condition na niyo tukurura hwaini wa muthenya umuthi otogo ndakugwetera twina Dr. Christopher Mureithi na ni chest specialist urato gukorwo nake hwaini wa muthenya wa umuthi gukiri uguo ni urona ati turugamirirwo ni CIC group na aya meitaga CIC insurance group na niyo maturugamirire hwaini wa muthenya wa umuthi ni matwiraga ati ugima waku wa mwiri ni utonga na riu CIC insurance nimetikitie ati gikiro giothe kia muturire waku ni givataranitie urigiti wa gikiro kia iguru na nikio mubango wa CIC Family Medisure iria ndirenda gukuonia haha iyo niyo CIC Family Medisure kana kavere ugia mukira ya family mutumia ucio wi hau muthuri na family twana twao iyo niyo kava ya family kaveni iraguteithia na ki wa mbere ugitiri muiganu na ningi nginya urigiti muiganu harwe na family yaku kuma urigitani wa inpatient uguo ni kuga ati family eno mundu mwa wao gikoma thibitari rungu rwa CIC Family Medisure ni covered kana ni amenyereirwo na agakorwo agikavwo na njira ya bill ciake kurorwo aikorwo ni twana tutu tuge taringi turore homa ni tuguthie thibitari turigitwo na tuinuke tutikuriha tukuhuthira mubango wa CIC Family Medisure ningi utungata wa kugia mwana mutumia uria wi haria ngiohanda agie kana ga gatatu apart from tutu twire twi haha ndangiriha ni tondu maternity cover yake ni rugamirirwo rungu rwa CIC Family Medisure ningi gukurwo magego unona no tunini tukorwo magego matikuriha ona andu acio nene kana family o nene ona ginyagia guthondekwo maitho na gucoka gutangikira murwaru hindi ria ahuruka aya nitucoke ningi tugie na uhoro wigie personal accident cover ugigia na mutino wa barabara CIC insurance ni makurihaga we na family yaku mbeca cia kinya oro ciringi milioni 1 aya tugacoka ningi tugithie haria ciari aria makinyitie miaka 60 tuguthie na iguru CIC insurance group mena mubango mareta CIC seniors Mediplan ni wacio na gukonia ciari taya na duothe tari ugirora ithwe tari uguo middle age no twinayo aciari taya ni ithu marorete iguru na magacoka ningi magakorwo ati ni marabatara attention ya maundu ma ugima mwega wa mwiri oro hindi koguo kadino ya CIC seniors Mediplan era marugamirira ki wa mbere miaka yao yokuru ikarugamirira mirimu ire tahonagwo ne twetaga chronic illnesses uginyagia hita ringi utungata wa dagitari mishini tondu taringi ni maremirwo guthie koguo dagitari kubindo kumakora haria mari iyo no irarugamiriro na mutungata mangi maingi ningi agikora murutu wa wira wa biashara kabuni cia cooperatives SACCOs ukoro hitarigi within wa microfinances CIC Copcare Medicover nino ihaha acio marakurora wega vio igakurora we na andu a muci waku wothe haya haria andu maturagia atiriri ni kuga hitarigi to ni ndiandikitwo kana tondu ndire wira ni kuga ati ndigukorwo hitarigi handu gukavuna insurance hapana CIC insurance marahena urigiti kuri mundu wothe na uguo ndugeterere bill cia thibitari kuhofanirie wa mbere gwikira andu WhatsApp group ni gwiraga kaingi ni leftire no etanire harambe mundu guthurire hau niwe gukuoneria kanyoni wa ngethe tondu ru ndegukania atirire ni twikire disappointed maundu macio mothe ndukareke makuhofanirie gitira we na andu a muci waku umuthi na njira yaku ya CIC Health Insurance na kadici cia CIC taru Dr. Christopher Mureithi ni acioyaga tondu maita mangi ni ukoraga CIC maturehagira panelist doctors ao kana aria mari rungu rwa CIC Insurance na koguo ni itikiritwo makiria ma mathibitari 1,500 bururi-ini na kwigira kava yaku ri urabatara kana ya urigiti urabatara gwika atia gutuma SMS na kiugo kirio gutuma medical cover kiugo medical cover ugutuma kuri 22471 ona kana umakore kugerera WhatsApp number iri kumakora 0703 099 000 0703 099 000 CIC Insurance Group tugaga we keep our word. So Dr. Christopher Mureithi, chest physician, karibu sana. Thank you. Niguona nigatho niguka ona ndakara ni gukinya guku asanti riu dagitari uhoro wa asthma no mbere uguo ria butugaithie tumenye kwanyu niku tukumenye urutaga wira ku utuke murata witu riu muri agare mu studio na ya mena kuja turiega jetagwo Christopher Job Bushiri wa Mureithi. Aha. I was born in Kirinyaga. Aha.
Ndia. Ndia. Kirinyaga. Ndia magaithanagia Havai. Havai. Good. Riu wa mbere hita rĩngĩ turore asthma. Gwenda twambe ona tutikambe kurora niki. Twambe turore statistics. Tondu asthma ti kiugo kĩgeni kũrĩ andũ aitũ. Asthma ti kiugo tiretwa igeni na ti mũrimũ mũgeni. Tondu ngorora history ya asthma Dr. Kraft ũrĩa ndikaga discovery Africa ta ndiye kũrĩa yahithĩtwo rĩ arĩ na asthma. His nickname was Mr. Asthma. There's everywhere in the globe. And ndimenyaga ngũrani ya earth na world nĩ ĩrĩkũ. No asiumaga world is inhabited. Earth nĩ ĩrĩa yarĩ ya mbere ya Adam and Eve. AD. No, before Adam and Eve. Oh. Yeah. Okay. Gũtarĩ andũ. So, gũtirĩ bũrũri ona ũmwe ũngiuga ndũrĩ problem kana challenges ya asthma. Research has shown sophistication kana ĩrĩa development. Ũrĩa nyũmba yaku ĩratuĩka very sophisticated or westernized. Probably no gũra build around indo iria ingĩtũmwo urware asthma angĩkorwo we genetically predisposed. Yani ũrĩa tũrathiĩ carpets, perfumes, insecticides, what have you, soaps, air fresheners, all those could be at risk of asthma in those are predisposed genetically. Yes. Tũngĩrora gĩcagi tũtingĩignore wa ndogo ya ngũ kũrĩ andũ still mararuga na thitofu. Ona Nairobi marugaga na cia informal settlements. Malena, they don't have electricity, so they have to burn something to see where they are and what they are doing. The main city, they are a little better off. No, imagine when I went to school, we didn't have any. Kerosene was even a problem. And this is common maybe in all developed countries or developing countries. Or now you man develop but just exposure per se kule dogo de kuga no ginyo mundu anyitole mulimo wa asthma no ginyo na genetic predisposition. Good. The volume of exposure, yes, the duration of exposure, all those ones matter. Okay. The other thing around the development and living environment mudu araikara getting into a space where it is too crowded. There is also an increased upper respiratory tract infection among the people living there. And an asthmatic or somebody who is predisposed to get asthma, kunyitwa sore throat kana flu, asthma yake italipuka. And it may take a long time before that system gets back to normal, before the flu. And you see people who have had asthma symptoms, attending treatments, and they have been having symptoms for 10 years plus. And there are reasons for that. They don't mean that kaige marigitari they and only I had instruction about this is the way to process information on any patient, not just asthma. And the mother of million undergraduates. Some still don't find it necessary to ask questions. What am I supposed to register in my mind? There may be 10 causes of high cholera. By history. Oneru kedia ki utatuariria ki tukiendete muno. You know? Tiga gongenia. Neguo ona mami itu agukoro media. I believe that among people I know how nejo ura me behave gari amai watu gwitondo ira. Tigo kero we wakuma mbiru, wakuma ebu, na ubete dia. Neguo itu tukwenda twariria ki ukihamba ini ki ugitukenia makiria. Kuna gari gana ile kuma na kuga goro gikara na gubuga igi. Neguo haya tugucoka thiini wa gicunji gia keri na uririkane twina Dr. Christopher ajiretagwo muciri
Mushiri wa Muriithi ni chest specialist na ugo ni kugate ginya maundu megemainie na asthma ni general studio itukona twina inhalers itiganite tutigerio horo wa asthma na twage kuhutia horo wa inhaler at least na tuhutiria maundu matiganite maria mangicungireria horo wa asthma no nyambe guririkania tuturugamirirwo ni CIC Insurance na CIC Insurance Group ni aria maratuteithiriria muno tondu kandi ciao ni iroyo ginya taru ugithie kwi Dr. Chris agikoro koragwo thiina kana rungu rwa CIC ni ekuya kandi yaku utekuriha uguo ni kugo gukorwo kirihirwo ni kandi tondu kwi mathibitari ugithie matiracamukira but kwa Dr. Chris ni aramukira kandi ya CIC Insurance nikio ndakura ni panelist rungu rwa CIC Insurance so kwigira kavanya kura batara gwika atia 22471 igire inya mugwanja emwe nigetha ukorwo kithie na mbere na gukorwo ati we ni ukumandikira SMS kiugo medical cover ucokio matumire umere ni urabatara medical care kana medical cover ugucoka ningio mandikire thiini wa WhatsApp number 0703 099 000 0703 099 000 nigetha uhote kuigira kandi yaku tugucokeria gicunji gikiriro riu ndugathi haraya nigetha nginya tukuonie kuhuthira na mihuthirire ya inhalers itiganite. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Food Fiti imenisaidia mimi kama mama mboga haswa pia kwa kupata kipato imeongezeka. Vile kitambo ungepata nilikuwa nauza tu mboga kidogo tu unapata ni sukuma na spinach, but sasa tumeongeza variety, kuna msheveve, sukuma na pia customers wameongezeka. Afya bora huanza na chakula bora. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Yeah, it's called pivoting. So they are pivoting to Kenya, which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly, a UN assembly. And I think for me, that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. O rugano rukoragwo ruri rwa mwanya na o thabari nĩ rĩ bata wayo. Nĩyo theme ya mwaka uyu mweri-inĩ wa kumenyithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Oya kanya gaka ka mweri wa 10 ũthũrimo mũrimũ wa kansa ya nyondo ũrĩa ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta, ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatũkĩria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *287#.
twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. CIC Insurance Group acio nĩo sponsors aitũ kana arĩa matũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa tabarĩra itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twĩna chair specialist etagwo Dr. Christopher Mũciri wa Mũrĩithi, na agũkorwo kana thiĩte na mbere gũtũthomithia ũhoro wĩgiĩ mainĩ na asthma, na nĩ ndakwĩra atĩ twĩna inhalers iria gũkorwo agĩtuonia ũrĩa mũndũ abataraga gũkorwo akĩhũthĩra. Ĩndĩ mbere ũguo ngũririkanie arĩa matũrũgamĩrĩire CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Nĩ marĩ na insurance itiganĩte, CIC Family Medisure, nĩ marĩ na personal accident cover, nĩ marĩ na ũhoro wĩgiĩ CIC Care Medical Cover, oro ũndũ ũmwe na nginya andũ akũrũ makinyĩtie mĩaka 60 gwambata na igũrũ, CIC Seniors Mediplan ĩrĩa maragũteithĩrĩria nayo mũno. We orona eti kuga atĩ ũngĩkorwo ndũrĩ category nĩ atĩ ndũngĩamũkĩra health cover kuma kũrĩ CIC, ũgwĩka atĩa? Ũkũmera niĩ hana no ũmatarĩrie, ũcoke ũmandĩkĩre kiugo medical cover, ũcoke ũgĩtũme kũrĩ 22471 22471 ũmandĩkĩre kiugo medical cover nĩgetha ũmere nĩ ũrabatara insurance yaku ya ũgima wa mwĩrĩ. Ningĩ no ũmandĩkĩre thĩinĩ wa WhatsApp 0703 099 000 0703 099 nĩgetha mũhote gũteithania. So Dr. Mũciri Mũrĩithi, ndĩrenda gũcoka harĩwe nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ watwĩra risk factors cia mũndũ kũgĩa ũhoro wĩgiĩ asthma, maũndũ matiganĩte. Ona ndiroĩ nĩ wabundithio mũthĩ atĩ rĩtwa asthma rĩarĩ rĩa mũndũ ũrĩa wa discover mũrimũ ũyũ. It was a nickname. It was a nickname. A nickname ĩtwo nĩ gũkorwo nĩ arĩ na asthma. Tondũ arĩ nayo. Okay. Asthma yarĩ a Greek word ya panting. Nĩ ũraremwo nĩ kũhihia wega na yes. Niguo, thank you so much. Na no tũrĩũka nginya harĩ surgery, tondũ hita rĩngĩ nĩ tũkũrora kana nĩ kũrĩ andũ mangĩteithĩka through the first surgery, nĩ tũkũrora angĩkorwo hita rĩngĩ no habataranie. No, but before then tũrore rĩrĩ, no nyende tũrore kana nĩ kũrĩ mĩthemba tũtanathiĩ harĩ ndariri. Asthma nĩ kĩĩ? Maybe that's how no twagĩrĩire kwambĩrĩria. Asthma nĩ kĩĩ? Tũgĩthiĩ na mbere. Asthma nĩ kĩrĩa mũrwaru okaga nakĩo nĩ gũkorora. No akorwo akĩruta gĩkorora na no akorwo arĩ dry na kũremwo nĩ kũhihia wega, angĩ magwĩtaga kũhũma. Na kũhũma nĩ tondũ rate ya kũhihia rĩ nĩ ĩrongerereka, tondũ rĩrĩa rĩraingĩra oxygen ĩrĩa ĩraingĩra mwĩrĩ, brain ndĩraigania, brain ĩrauga tuongerere. They feel very tight in the chest. Angĩ moigaga congestion, angĩ nĩ kũritũhĩrwo nĩ gĩthũri. Na kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ na thĩna nĩ ngothi ya respiratory system, kũrĩa rĩera rĩragera rĩgĩthiĩ mahũri na rĩkiuma. Good. Na nĩ tuma na mbica ĩyo thĩinĩ wa studio. Respiratory system rĩ yambĩrĩirie iniũrũ ĩgathiĩ nginya kũrĩa mũico wa mahũri, alveolus. No nĩgetha rĩera rĩkinye kũu mũico kũrĩa oxygen yoyagĩrwo nĩ thakame rĩ, there are the tubes icionagĩrĩria rĩera kũrĩa rĩgũthiĩ, na nĩ na ngothi ya thĩinĩ, na irĩ na nyama ĩrĩa controlaga diameter, and within that kũrĩ na nerves, kũrĩ na mĩkiha na arteries na veins. Ngothi ĩyo nĩ ĩrĩ na cells iria cinyitĩrĩire integrity ya mũberethi, na nĩ kũrĩ cia gũthondeka mucus nĩgetha ũrĩa cia mata ithondeka mata kanua gatikang'are rĩ, ona koguo ndagĩrĩirwo nĩ kũng'ara. And there's a huge surface area. Mahũri makwa mangĩrutwo mĩberethi ĩyo yatũranio kamwe ĩtandĩkwo kĩwanja kĩa mũbira rĩ, no ĩiyũrie, no ĩkawe kĩwanja kĩa mũbira. Mũndũ wa 70 kilos mahũri make mangĩtandarwo ũguo no makomere ĩka ĩmwe ya mũgũnda. What do you mean? So when you are talking about treating a disease in that space, no nginya wĩcirie ndawa ĩno ũrenda ĩthiĩ ha, ũrenda ĩke atĩa, na ĩrĩkinya hau atĩa. And that is where a lot of how no problem nyingĩ ciũkagĩra treatment ya asthma. Tondũ andũ aingĩ moigaga no kũmenya ndawa nĩ ĩrĩkũ. Ingĩkwandĩkĩra inhaler rĩ, na ndĩkuonia ũrĩa ũragũthiĩ kũgucia rĩ, ngwĩra thiĩ ũthome kanyamũ kau ke hau thĩinĩ ka leaflet, njĩraga ndĩragũteithia, ĩrona ndĩrutaga wĩra. Nĩguo. No tondũ ndĩrakinya ndawa ĩrutaga wĩra harĩa ĩratũmwo
tondu nä ho renda ĩkinye ĩgathondeka kĩndũ kĩrĩa kĩhĩtanu hau. Nĩguo. If it doesn't get to there, andũ kwagĩrĩirwo nĩ gũka kwa mũrĩithi. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aume nĩ kĩ? 3 or 4 things, maũndũ mana kana matatu. Wa mbere, ngothi ĩyo nĩ yaimbaga tondu nä ra react indo iria ciaingä hutania nacio rä angĩkorwo wĩ na asthma he kä å ndå gä gwä kä ka ngothi-inä kä ambä rä kwä imba otho å ngä hutania na kä ndå wä na allergy nakä kä a ngothi. The next thing is process ĩyo ya kwĩmba rĩ nĩ ĩrarekereria chemicals cikũingĩra this substance ya mũberethi nyama na kũu kũngĩ nyama cia mũberethi ikambĩrĩria kwĩgatha ciegatha they are closing down the airway mũberethi ũrahingana koguo nyama nĩ iranyihia diameter wĩimba nĩ ũranyihia diameter na secretions mucus inakalia huko. Koguo you have to ndagĩtarĩ no nginya ecirie ine mũndũ ũyũ ndĩrona ndagĩka ĩno rĩ nĩ ndawa cia mũthemba ũrĩkũ arenderwo nĩgetha maũndũ mau magarũrũke macoke ũrĩa kwagĩrĩire. Ena gĩkorora nĩ kwĩimbu nyama nĩ igathanĩte nĩ ndawa irĩkũ gũcenjia maũndũ mau. And there is one thing kũrĩ kĩũndũ kĩmwe ndiũĩ kana nĩ gĩkuũ gĩakwa kĩnini ũhoro wa kũhaya na gũkorora. Tiwe kandu ingine moe ngurani ya kuhaya na gukorora nä ngaretie gwiciria I may not be correct no yakwa ti correct tondu tari ungeitwo nä kä ndå rä nä gå korora å kororaga kana nä kuhaya koguo kuhaya nä dry na gå korora nä gä korora å raruta nä gä korora å raruta I may be wrong no but that is my perception of the difference ya maundu mau ciugo icio cierĩ mũthikĩrĩria hihi tarĩngĩ tũmũrie kana nĩ kũrĩ tofauti tũkũmũria ũrĩa nĩ kũrĩ but people assume it means the same ya kũhaya na gũkorora no nĩ kũrigwo ngwĩciria your treatment ĩrĩa ũraheo na mĩikarĩre ĩrĩa wĩ nayo na indo iria itũmaga ũnyitĩke nĩ asthma they all matter na arwaru aingĩ arĩa maheagwo right diagnosis right medicine and they don't get better week after week after week. Tondu one waheo inihera ndonera uria gucagio wacokwo mazingira maria umire noraruga na kerosene makara kana chako otherwise maima ng'ombe if you are in that kind of environment. The other thing that ungora buku ile ndonge cikoragwo kuo nĩ what you do in your maũndũ marĩa wĩkaga nyũmba yaku ta nyũrũngire nyũmba yaku ĩhakorangi tondũ nĩ nenda mĩaka 20 itarĩ yakorangi ũgĩũka hwaĩ-inĩ rĩ ũraingĩra ũkaigua ndũngĩikara kuo ũkauma kana kũrarĩ na nyenje ũrauga ihũrwo ndawa unaingia unasikia huwezi kaa huko kana mosquito repellents koiro kana regi ya gwĩkĩrwo thitima-inĩ kwanza ya thitima there are so many complaints nĩ nyonete kana kauma thibitarĩ kainũka nyina hũthagĩra ĩyo ya socket for 1 month kana kau gatirĩ gakoma nĩ gũkorora tondũ hwaĩ-inĩ ndiakĩgwatio abucina mzungu oka kuiga guko ne tropics ko yure malaria angoya kanyama ko agekira na niyo ni ari asthma for 2 months no dawa ciake arongerera tondu asthma ndira controlika so treatment ya asthma ti dawa only no nginya wangarie mazingira kiria gitumaga react niki ciana iria cigaranagia na aciari maranyua thigara sometimes it's very unfortunate niguo nĩ hakinyaga ũkamenya ndagĩtarĩ ũyũ nĩ oka na nĩ watwĩra ũhoro igie severity kana hihi tarĩngĩ ũnini ũgatagatĩ-inĩ kana ũtheremu mũno wa mũrimũ wa asthma ũmenyaga atĩ ũgũtreat Wambui ũũ ũgũtreat Dr. Mũciri ũũ na ũgũtreat mũthũngũ ta ũcio wa repellent atĩa kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩyaria unahojiwa ndĩraigua ndĩraremwo
So ndagĩtarĩ no aragũthikĩrĩria. And he's listening how it is affecting your daily life. Mĩikarĩre ya o mũthenya. Ũrĩa wĩ symptomatic mũno, noguo maica maku marĩ disorganized. You now headed towards moderate to severe asthma. But is it the same all the time in a day? And the answer is some yes, angĩca. Tondũ agĩkorwo kĩrĩa kĩrakuongerera thĩna ũcio ndũrĩ nakĩo wabici-rĩ, na ũkĩinũka wathiĩ gũkora ndogo ya makararĩ, nĩ ũkũrwara mũno ũtukũ wĩ mwaku mũciĩ ũkĩrarĩra wĩ wĩra-inĩ. Angĩ maroragĩra matatũ-inĩ, mũndũ arĩire mwega aingĩra matatũ na nĩraingĩria ndogo na gũkũ thĩ, agĩkinya wabici ndangĩhota kũruta wĩra. And this is what makes asthma quite difficult to manage wega. The change of environment. With environment ĩno nĩ njega, ũkĩingĩra ĩtarĩ njega, ũgathiĩ gũkomera nĩge itangĩgũteithia. Two, you can no ũmenyeke mũrimũ wa kũigana atĩa na ndawa iria wagĩrĩirwo nĩ kũnyua na wandĩkĩrwo icio no cione tondũ nĩ ũrarĩhĩrwo nĩ CIC. But the 1 week down the road, nothing has changed. Good. Na nĩ tũgũka tũgĩũka gĩcunjĩ gĩkĩ kĩngĩ ndagĩtarĩ twĩna ndagĩka cia kinya 10 cia gũthomithania nĩgetha ici gĩtũkũririkania ũhoro wĩgiĩ CIC Insurance Group arĩa tũrakwĩra matũnyitĩrĩire hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩa maugaga wiki power word na nĩho tũkũrorera ũhoro wĩgiĩ inhalers ndagĩtarĩ na ũrĩa ndakũigua rĩu tũgũtuĩkorwo mũrata wa CIC nĩ gũtuĩka mũrata itũ nĩgetha tũthomithie management ya asthma tondũ ndaigua ĩyo nĩyo mũno ũrenda like andũ ona matige maũndũ maingĩ but just kũmenya asthma yaku kũmĩmanage atĩa kũringana na gĩkĩro gĩaku. Ndinahĩtia quotation ũrĩa watwĩra nĩguo ndagĩtarĩ wĩmenye na wĩĩtĩkĩre tondũ stigma ya asthma nĩtũmaga andũ aingĩ magĩa na denial. Tondũ andũ kũrĩa moka na mataria makuga ishindwe na ndũkaheo inhero ikomenda ona bethe nĩ ũndũ wa kũhũma kũu. You're very right. Na nĩ nyonete andũ aingĩ mũndũ agathiĩ akaerwo rorwo ngoro ndĩrĩ na thĩna then kũhũma kũu nĩ gũtũmaga rĩmwe mũndũ nĩ araremwo nĩ wĩra then ndawa nĩ ũrakĩmenya tondũ nĩ tũgũka harĩ icio cigatũma maybe mũndũ ongerere weight so mũndũ akĩremwo nĩ wĩra andũ meciragia andũ nĩ kũgũtara but tiguo nĩ tondũ wa gĩthũri na ndĩraria ũndũ njũĩ icio nĩ ndĩkũhe hĩndĩ ĩngĩ. So nĩ twambe tũrore ũhoro wĩgiĩ CIC Insurance Group na tũrore atĩrĩrĩ maratwĩra atĩ nĩ marĩ na cover zitiganĩte nginya cover yaku we mwene gũtakũmakania kana ũrĩmaga kana ũrutaga wĩra ũrĩkũ kana nĩ ta ũyũ witũ kana gũtiramakania wĩra ũrĩa ũrutaga ta atĩ no wĩigĩre medical cover yaku na CIC Insurance marakwĩra atĩrĩ ta mandĩkĩre kiugo medical cover ũtũme kũrĩ 22471 ũcoke ningĩ ũtũme kũrĩ kana WhatsApp mwandĩkĩre thikũ ici maũndũ nĩ digital 0703 099 000 nĩgetha ũmere atĩrĩ ndĩrenda medical cover yakwa na ndĩrenda gũkavwo 1 2 3 no ririkane thibitarĩ 1,500 koguo nĩ kuga atĩ ndũngĩaga thibitarĩ ĩro ya kandi cia CIC gũkuhĩrĩirie ũguo nĩ gũkorwo nĩ cioyaga. Tũgĩcokereria gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ inhalers iria nĩcio tũkuonio gũtũmĩra kĩũria wĩ nakĩo kĩgemainie na mũrimũ wa asthma tũtingĩrĩkie niĩ ndĩramenya asthma ndĩngĩthira nginya ona thikũ igĩrĩ. Dr. Christopher Muchiri mũrĩithi githĩ ndũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ ũngĩongora in the right mood nĩ tũgũcokereria tarĩ kũraya no tũiguanĩre mũthenya na mathaa. No problem my dear. Thank you. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu tuelekee Nkobo, Kenjae, Ruire,
Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye road show hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka View Sasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Safu Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kirkland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na View Sasa Road Show. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Zuri Lad Investments Limited reunema kureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 oha varavara ya Juja Farm Athi Road yereke Rorami na ni 10 minutes drive only kumadhika Super Highway ridho inioro kuma Athi Town na kwena Vitima, Mae, Neighbors varavara ne all weather na ne gated community jirigere. Okegora cash oraderio 690,000 na okegora na installment ne 750,000 okaigerera 150,000 balance yuka meri tadatu nayo macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kanohora dhimu namba 0768999333. Zuri Lad Investments Limited, Rio Lad, clean titles. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Ukari keki orunake. Nitia. Adama horani kwa makora kwa kunene hiya todo tonini. Kaudu gatane najira gagatuwa kirema. Gitunguru kiria kiega biyo gya kuruga thambutha gitagwo ati gitunguru kiariki ni amenya tumure iruhi Alpha team yondoko team aluta inashika wapi team ni de mauru. Welcome back. Gicunji gia gatatu na gicunji giki gitu gia gatatu tugicoka jitikiria nguririkania ati turugamirirwo ni CIC Insurance Group. Aya tukoretwo tutwaranite na uriu ni miaka iri rathie guthira na ni tuwi na tugekira wira ati mathibitari maria makoragwo makioya kandi cia CIC Insurance utire hindi uguthie hau wambiririe kwirwo ngate no menya rimwe nginya hitari ginureka requisition ni dawa urenda kuoya ni machine urenda hitari gikuhurwo bica ni maikarire mangigacokia message kogo we stranded thibitari hapana matikoragwo no horo toyo na niguraga
moraga ati nginya guku gwitu kwa Royal Media Services no tuhuthagira CIC group na koguo magakwira atiriri mena kadi citiganite iria cingigitira family yaku taru nginya horo toyo wa asthma for example kende uhuthire asthma digwishira andu asthma ni manina mweri matari marathi thibitari kuona specialist agikorota Dr. Christopher Mushiri wa Muriithi gitumi ni tondu ni egutwira makiria ni muge kugira mwena ini ucio so no gikorwo wina kadi insurance marihi macio oro ma mweri wiki citiganite ni cokire thibitari ndugikorwo wina mo tondu ni urugamirirwo ni kadi yaku itikira kuoyoro nawe were musheri wa kukinyetie miaka 16 na kabateria CIC Seniors Mediplan we within wa cooperative CIC Corp Care Medical Cover ona ginya yewe family ni CIC Family Medisure nigetha iguteithie hindi ire urenda kana urenda gukorwo ukigia medical cover ukwandika kiugo medical cover utume kuri 22471 ucoke ningĩ umandĩkĩre thĩinĩ wa WhatsApp 0703099000 0703099000 nigetha muhote guteithania so Dr. Mushiri ni twacoka ni ndĩrenda tũke harĩ inhalers iria nigetha ona ciũria tũkũrio kugira 22488 ugokana nigetha tucicokie no riu ri ni tuthi hari treatment yare marafatara treatment I want to be very accurate with you amenya ikarania mundu muthomu no manga ikare ona ta mundu muthomu hara hagufatarania management na hara hagufatarania treatment na nikio ndĩrenda tuhutĩrĩrie inhalers uria mũrwaru wa cukari aheagwo list ya maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka asthma ono muhete list iyo kuri indo nyingi mũno atange control ndũ cukari no ũrĩa wenda tariũ nĩrarega cukari nĩguo na mũrwaru wa asthma angĩingĩra gũkũ if angĩambĩrĩria kũgĩa na attack for whatever smells they are here ndangĩ control no orire so mũrimũ ũkoragwo na unexpected events ande umire mũciĩ wĩ mũgima ũgĩkinya wabici-rĩ andũ ũngĩhota kũruta wĩra nĩguo flu vaccines nĩ cirĩ ũteithio harĩ mũrwaru wa asthma iyo inategemea nĩ mũgacemania nayo rĩrĩa mũgacemania na ũrĩa gũkahappen no ũkamenya no ana asthma particularly moderate severe kana long term symptoms agĩkorwo nĩ mild wagĩrĩire nĩ kũheo njanjo cia flu which is once a year that may protect you that year from getting into hospital. Good. On your left side, ndĩrenda tũrore mĩthemba ĩtiganĩte ya inhalers. Before you go to inhaler, this is what helps you to determine dawa iria mũrwaru ekwenda. Good. Quantity and combination and duration. Tondũ o mũndũ nĩona gakĩrĩtwo marĩngĩ ma traffic light ũngĩhuha ũkwame traffic ya red light ya red your disease is considerable if you are in yellow maybe no ũthiĩ wĩra mũthenya ũcio if you are in green all you need is support to remove your symptoms namba ici ci haha-rĩ mundu akihuha ciake determinagwo one gender age na umri the best age physiologically is the third decade 20 to 30 if you are not performing very well that age physically when you can imagine so what we do is this assesses how open your airways are to deliver the oxygen that your brain and other organs need and you fill up and you blow out that air in 1 second. If you have a very severe asthma attack, we do not even give you this. It will be a waste of time. Now, tuiga mũrimũ wĩ mĩberethi-inĩ ya mahũri. And if you look at here, gũtirĩ ndawa nembo ya kũmeria. Tuonie rĩrĩ Dr. Abotiga gũtirĩ ndawa nembo ya kũmeria. And the question is why? Tondũ ndawa cia kũmeria rĩ nĩ irĩ maũndũ maingĩ mũrwaru itakenagia mũrwaru. Irritation. Ingĩwĩiga kũnoria mũndũ akongerera kilos. It's okay. Kuongerera pressure. Kuongerera sukari. So the industry, together with the doctors who are in practice, suggest mũrimũ wĩ mahũri. Let's find a way of delivering the medicine there. And you can either use an inhaler or a nebulizer. But what experience has shown
You can do away with a nebulizer if you have got this gadget. We call it a spacer with a mask. Kana gathi kwa ithatu kuciarwo ri no kahuthire inhaler na this contraption. Na asthma ake attack yake is resolved kana isetru. Because all you need mundu ucio ni arahihia dawa na igathi kora meruke werathi. Koguo akumba murwaru na gakari. Daina njira ya kugucia meruke tiga through the dawa. Na dawa iguthi kora meruke irathi. Tondu kiri urakihinga na biu tondu uri oho ri. Iyo dawa itafika kule inaenda. Koguo riu kirage kumata ni concentration ya dawa na molecule ya dawa iyo. All inhalers are not inhalers. Tondu ciothe itihanaine itire na dawa emwe. Tondu icagio ni kuruta wira tofauti. Ino ni ya kuhingura kuregarura nyama kuu thiini wa mahuri miberethi ya mahuri. Icinge ni cia guteithiriria ngothi iria icoke kawaida itige ku react iibuke itige ku produce a lot of mucus. If you use one, and this is something that has been reported in the WHO, kwi risk ya kuhuthira dawa ya kuhingura eriki, people die. Or people can die. Does it mean no ko na andu ne makuite ni kuhuthira kuhingura iki tondu urahingana niki nyundo wa indo iria cingerire nature ni irageria gukurugamirira itigoke nyingi cia gukurunda so ina zuia na kuhinga wacoka woka wahingura na the environment no iria loaded with the things ila tomorrow are so you get more what we got more symptomatic ukagucia ringi nikuo finally you don't even be able to get even a little of it inside your reaction. Okay. So if you get more than 2 attacks of asthma kiumia kimwe you must combine ino ya kuhingura na ya guteithiriria ngothi. That's a good point. Yeah. No corona dawa ici cieri which is right the diagnosis yago ni correct and you're not getting anyone. Tondu dawa ino ri is an aerosol. Yes. It is not a spray for the mouth. It is to be megucie ithi kora meruke ithiaga kuria kurahingana. If you don't pull it, it is useless to you. 2, this one is different, but they do the same thing. What is contained inside? It contains dawa ya kuregerura na dawa ya kuteithiriria. No higuke. And kuhingura na kuthiururukia the wheel. Good. Dawa ni packaged into pockets in there. This is to puncture the pocket. Waga ikurukia kagatura ka pocket kara kena dawa. And all you do is inhale. Good. You could inhale and it doesn't help you. Todo it is powder. Okay, inhale too softly. Lerari kuhituka over the powder yoga kule dawa etiguharia. You need to tingiza powder nigetha rumerere ki irumerere meruke. Okay. So you need to uanze na sipindi na nguvu kidogo na uendelee mpaka ujae kabisa. Hiyo ni delivery. Then what do you need to do? Retention. Okay. Hold it in. Sekunde 10. Tondu akumenyitirira ri yakiuma ni agiguteire yakiuma ni tegu wa mitahika. So there is delivery, there is retention, there is a dose, there is frequency. Kuri ya rita rimwe muthenya, kuri ya meri. Good. Na ni kuri how long do you need to take it? Ugwa ndagitari arakwira thiku ithatu. Maundu maria makoragwo macenjetie miberethi ya mundu wa asthma ndingithondekeka na thiku ithatu. In majority of the patients you need kahinda karaya. What has happened there to get back to no shock or agirire. What we are doing
you release the dawa. Yes. Good. Na ndio athi kuria murimu uri. Ni ona no nyende tu neginya kumihuthira. Ndio athi kuria murimu uri. It is not ati umeria. Ona ungemeria dawa rai ha yothe ndenge guteithia na kumeria. It is very little to in micrograms. Kuogo kwendo wa ukiharia kuhihinya nigetha yume. Your mind is set kugucia meruke na theine nigetha yarurukie dawa mahuri-ini. Some people go nigo githie uyuria mahuri meruke tha ila dawa. Yeah, kana ugathie iyo leo ha ndina kinya na kuria. It is supposed to be uyurie pio. Yes. Uhigiririe retention for 10 seconds. 10 seconds, good. That process here, that inhalation for some people, yes, is like climbing the mountain. Yes. So we help them to deliver. Kanashia na ndola matare hota. Kule mutanga hota kuhinya. So you put your inhaler in a chamber. This chamber holds the dawa for you. Kandola korora muno. Kandola menya kugucia. Kandola menya gutaimu. You just breathe it kawaida. So don't higa meruke toru kwenda dawa te. And this can be done even for a few-day-old baby. Kana muru walua ni conscious. Todo amwigirira giki uhihinye dawa. As long as they are breathing, the dawa will get there. One mistake we see a lot even in your hospitals. Ikwande kemuru alu dawa. Na giwa coordinate maundu macio twiga. Na nobody checks. Na thibitari kana na huthira kwagiriire. Niguo. There's a distinction between the powder. Ni aerosol. Yes. And therefore, delivery tuga ni ndaki a certain amount of effort. We have had a lot of problems with this. Dawa no. So it works like this. You twist this, you get a dose, and you inhale. Yeah? Listen. It has to be whether you can generate force enough kuruta dawa powder in this dawa. So if you give a mgonjwa na ndo namenya kani akota kugucia na that kind of effort, tunamuteithia anakuwa muhea mai niguo gitari kana kuri gitari kaniro kau ino nacio ni kambuni igacagura dawa ya were deliver gwatia dawa ni caps powder. This is just a gadget to make sure the capsule ile dawa ni punctured na ni ukuhota kumigucia kugucia no taishia ingi. So you open the chamber. Yes. You remove the dawa from here. Yes. You load the capsule. Yes. You close it. Iyo niyo huthagira ndagitari. Then you inhale. You puncture. Yes, you puncture. If you skip that point, you have not done anything. Dawa denoka. Yeah. Have you had any problem with it? People have problem with it. Ungegucia gweka capsule kagwatira viririka. Gutire dawa eroga kule. So even when you think you have finished, open and check ka capsule ona dawa. Tondu ringi ndina theceka wega. Na ukigucia no nigweke viririka. You can hear and I can feel it there. Koro gatira viririka gutire kindu kingera koro gigiuka. Yes. And you can't believe it. In a private hospital with trained nurses, when we are na something like this, na you don't get a shidano, and there's a qualified nurse. To do a familiarizing na maundu make ma dawa cia murimu uyu ararutania gaga nigetha igire powder murwaru huhie, and in the process inamwagika inachafuka badala ya kuweka na kupunch. So there are very many challenges
that if a doctor treating asthma does not observe what is happening, ulioraga mũrwaru agakuhona nĩkĩ? Nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga to the profound. Yani the most severe nĩ ICU. Haya na rimwe nigetha mukinye handu ati ni mugwika murwaru face kana hitarigi surgery oro yothe on the ENT surface hari maundu iteithagiriria na arwaru asthma. Surgery for asthma, no. Surgery for ENT areas? The blockage area, it is temporal. Exposure, kuiba, ugigithija ekangima ugutema. Bronchoscopy? Bronchoscopy used to be quite some years back, as late as late 1919s. There are doctors who would try to wash out the mucus. And that has a little indication yayo. Handu ha mũrwaru ahinganio nĩ gĩkorora nginya atĩ no ekĩrirwo macini-inĩ rĩ angĩthiĩ thieta-rĩ kũrĩ ma benefit kana ti aingĩ na gũthambio bronchial washout ũgekĩra normal saline ũkarekwo ikaikare igacoka igacakwo na gĩkorora kĩrĩa kĩroneka and the doctor can see where kũrĩa arathiĩ. Okay, good. Thank you, Daktari. Tutanoka harĩ CIC. Mundu angĩgũkinyĩra kũ Dr. Muchiri Mũrĩithi? Twĩre kũrĩa tũngĩgũkora. Ngoragwo Nairobi. Wabici yakwa ĩkoragwo NSSF Upper Hill. Block A, 12th floor, Eastern Wing. Thank you, Daktari. So, tugutirihira hau. Thank you for coming. Na ngai akurathime ni undu wa guka na una nginya guku studio ngirigwo ni namba itu ni tuhuragira kugera reception ya Romida na ni tuguteithagiriria. Ni tutirihe na tukira Daktari asanti ni undu wa guka na gutuonia experiment ya kuhuthira inhaler tukoro tukirora mubango wa CIC Insurance Group aria meguturugamirire hwaini na ugima mwega waku wa mwiri ni utonga munene. Na riu CIC Insurance ni metikitie ati gikiro giothe kia muturire waku gibataranitie urigitani wa gikiro kia iguru fiu. Aya tuthi hari CIC Family Medisure ati ikuheaga uhoro wigie ugitiri muiganu hari we family yaku yothe kuma urigitani wa inpatient ukomete thibitari outpatient no tungata wa kugia mwana ukorwo magego na guthondekwo maitho na gutangikira murwaru agihuruka rungu rwa family kana personal accident cover CIC Insurance ni makurihaga we mbeca cia kinya oro ciringi milioni 1 hari aciari aitu aria mena miaka 60 guthie na iguru twina mubango wa CIC Seniors Mediplan uria guteithia nigetha mahote gukorwo makirorerwo micini mirimu iria maguramagira ukuru-ini chronic illnesses ona nginyagia ndagitari micini na motungata mangi maingi aikorwo muruti wa wira ni tuthi thiini wa cooperative sacco and microfinances ni makuigire mubango wa CIC Copcare na nigetha hote gukorwo githie na mbere na kurigitwo koguo thiini wa mubango wa CIC Insurance gutire mundu uraga gukorwo ati no ahote guthondekeka ni kuga ati nginya we ungikorwo hitare nduri handu kambuni-ini nduri handu corporate world kana ro handu nginya we mundu kiumbe no hote gukorwo ukihurira CIC Insurance ona kana kumariria kugerera 22471 nigetha makuhe mubango wa kandi ciao iria ndakwirora rigi cietikiritwo makiria ma thibitari 1500 koguo ndugetikire bili ya thibitari ikuhofanirie itikira we na family yaku magitire na mucii waku nigetha uhote gukorwo githie na mbere na kuigira urigiti kugerera cover yaku na urigiti uyu na ndakwira ati SMS ukwandika ritwa medical cover 22471 medical cover 22471 ucoke ningio mandikire kugerera WhatsApp 0703 0703 099 000 0703 099 000 CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Dororege Dr. Chris Mũrĩithi ronae mwiroreri na timu yothe ya ndagĩtarĩ tunasema asanti ugie na hwaini mwega umenye uguo twerwo ati asthma no yage kuhonwo few but ni manageable na niwe gugathie kwi ndagĩtarĩ waku nigetha kuonereria mitaratara nginya kuhuthira inhaler ndugakorwo ni inhaler huthagira uru maundu magathuka nie njicagwo Wambui wa Mũturi ngũririkanie ugima mwega wa mwĩrĩ ni kirathimo. Bye bye, God bless you.